Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Githiri omutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Ephesus akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba maithori yetereire hinya wa igũrũ
honokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nitwakwenyihiria muno turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti Ngai ndari thina as long as we murata wake Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona rio kwite kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwa-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu murata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, murata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria andũ
makunĩkĩtwo. Wanetwo marĩtwo maingĩ, o mũndũ no guorio wake, ngũgwĩta mũkunũria tondũ nĩwe ũnyonete. Kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo, ũrokire ũrangunũra, ũrekĩrwo guorio mwerũ, Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunũria, warorire kĩrĩndĩ, tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno. Ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ, gĩtũkunũra kombo-inĩ, ti-therũ we mũkunũria. Ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wakorire Githionie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera. Tondũ wĩ mũkunũria, ũgĩkunũria Githionia, gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga, arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka. Mũkunũria rĩrĩa okire, athire mbĩrĩra-inĩ, agĩtana Lazaro akĩmũkunũria kũrĩa arĩa akuũ. Ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Tuteithie mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kirete oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho acũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩgakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai mũikari wa Naikuru na Eldoret rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ Mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ acoke awĩigue na acoke aũmenyerere Theophilus TV Naikuru na Eldoret mwina mũrata wa Ngai rĩu ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang Theophilus TV mũrata wa Ngai
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ndacererwo hanini na ona ti hanini nĩ mũno, nĩ hakuhĩ ndagĩka 30. No Ngai witũ no mwega na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na tha nyingĩ irĩ igũrũ ritũ nĩ tondũ nĩ tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Ũkĩrĩ mwega hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrĩ ho na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Harĩ ũrĩ hena thayũ, hena gĩkeno kĩa Ngai, tondũ kĩu nĩkĩo kĩbataranĩtie mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi. Thĩinĩ wa YouTube tũrĩ kuo na rokarĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mwena-inĩ wa Facebook, icio ciothe Instagram, ciothe cirĩ na thĩna, no nĩ ngwĩciria nĩ ta yothe nĩ saba yao ĩna thĩna. Bũrũri wĩ wothe, thĩ yothe, maũndũ marĩ mothe. No ririkana ona tũkĩambĩrĩria no YouTube nĩ ndakwĩrire yamenyeka nĩ ĩrainainia mĩthingi ya Saitani, tũtithiĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ andũ nĩ mekũririkana mũgambo ũcio. Tũikarĩte twĩharĩrĩirie, tũikarĩte tũrũgamĩte wega, tũtegwĩtigĩra ũrĩa mũmena Kristo arĩka kana ũrĩa ariuga. Kũngĩkinyanĩra nenda-inĩ cia nginyanĩria nĩ irakinyia ndũmĩrĩri ya Ngai kũrĩ kĩrĩa kĩrĩ kuo, kĩrĩ kũrwo na kĩrĩ thengio, na maũndũ mothe no nginya mahinge. Mwathani arogocwo. Tũtikuga ũrathi ndũkahinge, tũtikuga kiugo kĩa Ngai gĩtikahinge, na tũtikuga ũhoro ũyũ ndũgakinyanĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengio, twambararie Ngai, tũgoce Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩkuĩra iria rĩa gatete gake. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩkuĩra kiugo, gwĩkuĩra maũndũ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Winikĩrĩa nĩoiga, yes, I remember that bishop. Ndũgecirie atĩ mĩtambo ĩno ndĩkũinainio. Ĩkũinainio mũno, no ndĩkũinainio nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Tondũ mĩtambo ĩno ndĩthondeketwo nĩ andũ etigĩri Ngai, ĩthondeketwo nĩ andũ a rungu rwa iria, nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ, nĩ andũ matarĩ etigĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai makarũgama makamĩtheria, makamĩamũra. Nĩ harĩa mũndũ gwĩtwo Petro anengerirwo kĩnyamũ gĩtariĩte gĩtama. Nĩ ndĩraiguĩte tũgĩthomithio ũhoro ũcio rĩngĩ nĩ ndungata ya Ngai, our mom Reverend Lecho, akiuga niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro, niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩ thahu. Ngai akĩmoria mũndũ wakwa, haiya, kĩndũ nyamũrĩte na kĩndũ theretie, githĩ ti niĩ ndekereirie indo icio ciothe nginya indo iria ciĩ thahu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria ũhoro wĩ thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩambĩrĩria ũhoro wĩ thutha. Kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũhonokia, nĩ thengio nĩ gũtũthura ona gũtwamũra. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ Mwathani, ngorwo ndĩ muoyo na ndĩ na mĩhũmũ ĩno, na ngorwo ndĩ thĩinĩ wa online ngĩaria na ngiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũhotanaga mbara-inĩ ciothe, ũhotanaga ũru-inĩ wothe, ona ũkahotana mĩtino-inĩ yothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte na andũ ake, gũtiramakania ũrĩa mũmena Kristo abangĩte na andũ ake, no tũtigũthaitha na tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma. Tũtikwaga kuorota na kũng'aũrania mothamaki mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
hinya uria tuhetwo ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno ni wa kwaria mugambo wa Ngai Ithe, ni wa kwaria mugambo wa Jesu Kristo na Roho Mũtheru. Twarie gũkũ thĩ guothe no kinyĩrĩre andũ othe. Nĩ turamenya thĩ ĩno nĩ inainĩtio, nĩ turamenya thĩ ĩno nĩ ihĩtĩirwo nĩ mũmena Kristo, nĩ turamenya ũthamaki wa thĩ nĩ wĩkinyĩire no kona tarĩ guo ũkũhotana. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we wĩ wiki ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha waku, nĩ njĩtĩkĩtie wĩ hakuhĩ Jesu kĩgongona kĩama kũgĩra kĩrĩa gĩikaraga ngoro-inĩ ici citũ. No nĩ twakũhoya ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩ mawathe maingĩ na twĩ mawonje maingĩ, no nĩ tũĩ wĩ Ngai na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ndamathia, ithuĩ tũtikuorwo ruoro mathithi-inĩ maitũ na moko-inĩ maitũ. Nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũnyita ũtonga wa thĩ ĩno tondũ no ũrĩthira, tũtikũnyita indo iria tũrathimĩte nacio tondũ no igũthira, mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, kĩrĩa tũkũnyita nĩ kiugo gĩaku tondũ gĩtiĩthira na gĩtiĩcenjia na gĩtiĩgarũrũka. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe rĩa hwa-inĩ, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwa-inĩ. Ndagĩka iria nyinyi tu watũhe gũtungata na kuga wĩ Ngai na tũkaria na thayũ, nĩ tũrĩgũcokagĩria ngatho na tũgakwĩra nĩ thengio. Ndagĩka iria na mathaa marĩa na mĩthenya ĩrĩa ndũmĩrĩri gũkorwo ĩkinyĩte kũgerera nenda ici, Jehova rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ na njĩra yaku ĩrĩa wĩharĩrĩirie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndakwĩinamĩrĩra mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Ũnene no tugi nĩ ciaku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwa-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũtinahota kũingĩra mũthenya wa mathaa ma rũci-inĩ, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩhokera mathaa maya, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno. Twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra na nĩ megũkinyanĩra, na wega waku Ngai nĩ ũgũtũigana, kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũigana. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani
ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, na ndũkanaigue ũkĩũrwo nĩ hinya rĩrĩa wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanorwo nĩ thayũ rĩrĩa ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Baba. Nĩ ũgeraga ruo-inĩ, nĩ tũgeraga maruo-inĩ, tũkagera mwaki-inĩ, no ũkona mwaki ũyũ biũ nĩ niĩ ngwakĩirio. No ndũngĩgiria ũtuĩkanie. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgeraga gĩkuũ-inĩ ũkona biũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ, no nĩ niĩ ngũthemengetwo gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Niĩ nĩ niĩ nguorotereirio gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. No ũkarũga gĩkuũ kĩu tondũ ihinda ti ikinyu. Saitani nĩ endaga kwananga nginya mwĩrĩ ũyũ, tondũ mwĩrĩ ũyũ ririkane nĩ hekarũ ya Ngai. Saitani nĩ endaga kũmĩiga ĩgĩturaga, kũmĩiga ĩna ruo, kũmĩiga ĩna dent, tondũ nĩ endaga gũtigania thũkangia hekarũ ĩno ya Ngai. Saitani nĩ aiguaga ũru nĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ smooth, ũthiũ haha ũguo, ona moko, ona magũrũ, ndakenaga. No igũrũ nĩ rĩrakenio nĩwe ũguo ũhana. Mwathani arogocwo. Ndũkanaigue wĩna ruo kana wĩna thĩna, tondũ nĩ ũhotanĩirwo mbara nyingĩ nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene ũrĩa atũtugĩte naguo. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa tũraikara na mahinda marĩa tũrĩ, na nĩguo ndĩrerire andũ a kanitha wa Kawangware mũthenya wa ira, geria kũrekia maũndũ marĩa tũtikanĩtie. Geria kwĩyaũra mĩrigo ĩrĩa mĩritũ ũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Geria kuma njukũ-inĩ iria ũtũraga ũcukanĩte. Geria kuma ũru-inĩ ũrĩa ũkoragwo ũkuĩte, tondũ nĩ ũgũtũma ũtigwo nĩ mwene kanitha. Nĩ ũgũtũma ũtigwo nĩ Jesũ witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uma kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Hĩndĩ nĩ gũkinya thĩno yothe ĩiyũre nduma. Na nduma ũmenye nduonaga harĩa mũndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Nduma nduonaga harĩa mũndũ arĩ. Ũguo kwĩ nduma ĩngĩkĩrwo wage kũnyona harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na mwene nduma atuaga nĩ yake no tiwe wamĩũmbire. Ndiũĩ kana nĩmenyaga ona Saitani tiwe wombire nduma, nĩ Ngai woigire nĩ kũgĩe ũtheri na kũgĩe nduma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngwenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation 2, na ngwendaga tũhane ta tũtathomete handũ, no nĩ tũthomete nĩgetha tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda gũtwĩra.
Na tukiingira thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, twambe tũheo rwĩmbo ũkorwo waguũria ibuku rĩa kũguũrĩrio chapter 2, na rekei twambĩrĩrie verse 1. Nĩ njũĩ nĩ tũthomete na nĩ njũĩ nĩ tũiguĩte, no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia tũigue ũrĩa Roho wa Ngai arenda ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tũheo rwĩmbo, ũguũrie na woe karamu na karatathi, ũthikĩrĩrie na ũigue ũrĩa Roho wa Ngai egũtwĩra. Kaine kwa urio etiyoru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma atu-inĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mwathani arogocwo mũno.
Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na rũrĩa rũngĩ tũkũiguĩte mbere ruma rwa Reverend Lecho. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio ariũ na arĩ a ithe witũ. Kũguũrĩrio igĩrĩ twĩtĩkĩre twambĩrĩrie ĩmwe, tũcoke thutha hanini na ndũkae kũnoga nogĩa na ũhoro wa gũkirĩrĩria. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Epheso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo. Mwathani arogocwo. Nũ ũyũ ũkuĩte njata ici mũgwanja na guoko kwa ũrĩo? Nũ ũyũ ũnyitĩte njata mũgwanja na guoko kwa ũrĩo? Na arerwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ, kamũra-inĩ ga kerĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Ũgĩkora nĩ amaheni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũyũ ũgwete njata mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, njata nĩ ciĩkĩraga ũtheri. Harĩa harĩ njata hatirĩ nduma. Harĩa harĩ njata nĩ hacangararaga, na harĩa harĩ njata nĩ hakoragwo na ũtheri mũnene na wega mũingĩ na ũtugi mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na cigwete na guoko gwake kwa ũrĩo. Na gũkũ nĩ kũguũrĩrio kwa mũrũ wa ithe witũ Johana, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Na nĩ kuonio aronio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na maũndũ marĩa megũka. Nĩ kũguũrĩria araguũrĩrio, na akerwo andĩkĩre makanitha mũgwanja, na akerwo andĩkĩre andũ a Ngai arĩa marĩ thĩinĩ wa makanitha. Makanitha nĩ mekũhingwo na mĩrango. Makanitha mekũhingwo nginya na igera. No ndũkareke ngoro yaku ĩhingwo nĩ ndaimono. Ngai witũ ndatũraga nyũmba ici twakĩte na moko ma andũ. Ngai witũ ndatũraga nyũmba ici twakaga na mathaga mega na tũkagemia. Ngai witũ ndatũraga mĩako-inĩ ĩyo tondũ nĩ yatukanire na nĩ yatokoyanire. Mĩako-inĩ ĩyo nĩ kũrumanagĩrwo, mĩako-inĩ ĩyo nĩ kũmenanagĩrwo, mĩako-inĩ ĩyo nĩyo kũingĩragio ũteti na makoiga nĩ ithuĩ tũgũrĩte itĩ na tũkagũra inanda ici ciothe. Ona mũgũnda wa kanitha no ithuĩ tũragũrire. Ũguo no twĩkĩre gũkũ ũrĩa tũkwenda. Ĩyo ya andũ nĩ ĩgũka kũhingwo. Ĩyo ya andũ nĩ ĩkũgĩa nduma nene. No mwako ũrĩa Jesu Kristo akĩte ngoro-inĩ yaku ndwĩhingwo nĩ mũndũ, no wĩhingire. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkũringĩrĩria kũingĩra ũthamaki-inĩ wa nduma, we nĩwe ũgũthura. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkũringĩrĩria
Uthamaki wa nduma niwe gwitwara na maguru. Uthamaki wa nduma-ini niwe kwĩingĩria. No uthamaki-ini wa Kristo niwe gwĩthurĩra na niwe wĩamũrĩire guo. Ariũ na arĩ a ithe witũ, mũtikae gũtorio nĩ ũũgĩ wa thĩ. Mũtikae gũtorio nĩ ũmenyo ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa. Mũtikae gũtorio nĩ wara ũrĩa Saitani akururĩirie andũ a Ngai. Mũtikae kũrigwo ũũ nĩ atĩa. Mũtikae kũrigwo nĩ njĩra ĩrĩa mũgerete. Ona yagĩa nduma ndũkae kũmĩhĩtia. Mũndũ waku wa na thĩinĩ nĩ egũkũmũrĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ona kwarũra gũikare atĩa ndũkae kũhĩtia njĩra ĩrĩa ũgereire. Ngai ũyũ wamũrĩkagĩra Isiraeli, watongoragia Isiraeli na itu. Ngai ũyũ wamaheaga mĩaki na icinga. Ngai ũcio ndakuĩte nĩ oimĩte kaburi-inĩ. Nĩ oimĩte mbĩrĩra. Ũcio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ndũkae kũhĩtia kana kuogora njĩra-inĩ ĩrĩa ũgereire, yakorwo nĩ ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkae kũinaina na ndũkae kũmaka. Ndũkae kũbuata gĩkundi. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai mũno, na nĩ ndĩciragia ũhoro wa rwĩmbo rũu rũmwe. Ngera Ngai aririkane aini acio. Atĩ tondũ nĩ kũrĩ aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi na angĩ makoiga nĩ watho tũrũmĩrĩire. Watho nĩ wa Farisai na andĩki marũa na ahumenayo. Andũ a Ngai tũrũmĩrĩire kiugo kĩa Ngai na tũkarũmĩrĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. He kĩbungo kiugaga atĩrĩrĩ, mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama, atheru tũriũkio tũhu. Rũthiaga ũguo, ngũcia nĩ warũririkana, ndirarũririkana wega, nĩ rũrora ndiramenya nĩkĩ. Twakinya rĩa Mwathani ahũragĩrwo, tũkĩruta ũira wa ũrĩa mũndũ etĩkĩtie, amwe makaragia ndeto cia tũhũ. Mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama. Rwathiaga ũguo, nĩ mũrũyo na inyuĩ rwĩmbo rũu. Rekei tũtigatuĩke andũ a kwaria ndeto cia tũhũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rekei tũtigatuĩke andũ a gũturura maitho ũthamaki-inĩ wa Ngai, twĩhũgũre rũgũrũ kana itherero. Bwana asifiwe sana. Tondũ ahoi Ngai nĩmekũritũhĩrio mĩrutĩre yao ya mawĩra. Nĩmekũritũhĩrio mĩkĩre yao ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ng'aragu nĩ kũingĩha na nĩ kũneneha. Na andũ aingĩ nĩmekũrĩra kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Nĩmekũgarũrũka Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Andũ aingĩ nĩmekũgarũrũka Ngai nĩ tondũ wa irio ciao na indo ciao. No Ngai witũ nĩ atũteithie na atũthare. Ngai witũ nĩ atũhonokie. Ngai witũ nĩ atũthare. Rĩu tũtiraria ũhoro wa mbugĩrĩrio, nĩ tũiguĩte tũkanoga. Tũtiraigua ũhoro wa ikuũ igatũmakia na andũ mathikanĩte makanoga. No rĩrĩ,
ndumere yerekeirio thi ti bũrũri wa Kenya thĩ yothe nĩ nduma ndumanu. Nĩ nduma ndumanu mũno. No mwene itugĩ, mwene matawa, harĩa he hake hatikwaga gĩtugĩ gĩa gũcuria na hatikwaga ũtheri wa tawa. Mwathani arogocwo. Na ndĩrageria tũthitwarĩtie ũguo tũhũthĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu, niwe ũrageria gũthiĩkwo no ndangĩthiĩkĩka. Niwe ũrageria gũkunĩkwo no ndangĩkunĩkĩka. Niwe ũrageria gũthengio no ndangĩthenga. Bwana asifiwe sana. Makambuni maingĩ na mabiacara maingĩ maigĩtwo nĩ ahoi mĩhianano. Maigĩtwo nĩ andũ matetigĩrĩte Ngai. Andũ arĩa tongu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ ahoi mĩhianano. Tondũ nĩ megwatĩire ũtonga wa thĩ, magĩcagũra ũtonga wa thĩ, magĩtiga na kiugo kĩa Ngai. Na meciria-inĩ mao na mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ nĩ mareciria nĩ tondũ wa hinya wao na ũmenyo wao na ũũgĩ wao ta mangĩkunĩka kiugo gĩkĩ gĩtingĩkunĩkĩka. Ona mageria mĩkĩre yao ya maũndũ ũrĩa mangĩcontrol thĩ na ũrĩa mangĩcontrol mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ariũ na aarĩ ithe witũ, we ndwĩcontrolĩka tondũ wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Ũgũcontrol nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ũru ũrathugundwo ũkwerekeire rũci-inĩ na ranji na hwa-inĩ, no Ngai witũ ndarareka ũgũkinyĩrĩre kana ũkũhutie. Mbara irathugundwo ikwerekeire rũci-inĩ na ranji na hwa-inĩ, no Ngai witũ ndarareka ikumanie ũkaremwo nĩ kũgoca Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũnene wa Ngai witũ ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Tũthingatĩtwo nginya o makano-inĩ maitũ. Haleluya. Arĩa maremathĩria itĩ nĩ memathĩria itĩ no nĩ cia gũthira. Arĩa maremathĩrio nene nĩ memathĩrio nene no nĩ wa gũthira. Arĩa maremathĩrio tonga nĩ memathĩrio tonga nĩ wa gũthira. No arĩa maramathia kiugo kĩa Ngai mwĩgwatĩire kĩndũ gĩtegũthira. Na mũkeigĩra mĩthithũ yanyu kũrĩa kĩndũ gĩtangĩrĩo nĩ memenyi. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa oru nĩo aingĩ thĩinĩ wa thĩ, no Ngai witũ nĩ ahithĩte kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Nĩ kũrĩ arĩa mekũgarũrũka na macenjie na moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu na ihinda nĩ iheane rĩa andũ kũhonoka. Mwathani arogocwo mũno. Watua kũrĩa mbũri nginya na ta tharĩa ndũkũrio nĩ mũndũ. Warũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai, rũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai wega ũtekũmaka, ndũkũrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndacoka haha nĩ tondũ wa kiugo kĩmwe tu, ũkirĩrĩria. Kirĩrĩria ruo rũrĩa ũkũgerera thĩinĩ wa ruo. Kirĩrĩria mathĩna marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Kirĩrĩria magerio marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Mwathani arogocwo. No tigĩrĩre nĩ wahĩtũka igeranio ciothe cia Ngai. Ũtigĩrĩre nĩ wahĩtũka kĩgeranio gĩothe. Ndũkae kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ.
tondu uyu mwiri niguo guikia jehanamu no mwiri watoria mathina maguo ni ugutorania. Bwana asifiwe sana. Ndukagerie gucompromise na andu aria oru a thunagogi ya Saitani, ndukaiguane nao ona atia. Ndukae kuiguana na andu aria oru mere wewe muru, wewe muhoi wa mihianano na nduri mundu mwega. Honoka wetigire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukae gutwarana na aria metuaga atumwo na tio, tondu nawe wa maroria wakorire othe ni amaheni na thiini wa thi ni occupied na roho wa maheni kindu 95%. Andu aingi indo iria mena cio ni cia maheni, ni cia gutunyana, maundu maria mareka ni ma maheni. Ngai witu akagirirwo kanya thiini wa thi, no Ngai ni ari na andu ake aria etigiirie na aria thurite na aria murite. Ndukae kuiguana na andu aria oru, ndukae kuhe ngoma kamweke. Bwana asifiwe sana. Ila turathomire thiini wa itũra ria Kawangware uhoro wa hindi Jesu Kristo erirwo ni agurukite. Uyu ni agurukire. Uguo ni ta kuga mamumaga thutha nigetha mamunyite atige kuringa ciama cia kuhonania na kuruta andu daimono, na kirwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Makiuga biũ mũrũngai ũyũ nĩ agũrũkĩte. No menya we ti kũgũrũka ũgũrũkĩte ũgĩkararia uge wa nduma, na ti kũgũrũka ũgũrũkĩte ũgĩkararia wara wa Saitani. Ti kũrigwo ũrigĩtwo nĩ njĩra ũkiuga no. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũmenya ũmenyete njĩra ĩrĩa yo no gataũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, tondu maheni maria mari thiini wa thi ni moimirite mothe. Guoya uria werekeire kuguoyohio andu athi ni muhariririe na ni urekereirio na ni ukurekererio ungi muingaingi. No ni wiritwo wega ndukanetigire imakania cia thi. Bwana asifiwe sana. Gukiririria gwaku na gukiririria gwakwa ni tugutoranirio ni Ngai uria wi iguru muno. Ni tugutoranirio ni hinya wa Ngai witu. Uguo ni wega mundu wothe eyumiririe no gie na ngoro ya gukiririria mundu na mwari wa ithe witu. Ugie na ngoro ya gikindirio na ngoro ya gweterera mundu na mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Na wikare ukimenyaga ndungihota kuiguana na andu aria oru, ndungihota guthie gutinda itindo-ini cia hoi mihianano, ndungihota guthie utinda itindo-ini cia andu aria mararongoria ngai cia Baali. Wimenye na witaũkwo, wimenye na witaũkwo, no menye we ni gwitwo wititwo no gathurwo ni Ngai. We ni gwitwo wititwo no kamurwo ni Ngai. We ni gutherio utheretio gathambio no karutirwo wira muritu muno, ndukahane ngurwe iria ngithambio ne coke thie
igaragarie munyo-ini hindi ingi. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroturirikana muno. Ithuĩ tutikuhota kuiguana na hoi mihianano. Tutikuhota kuiguana na andu aria mari ihiko-ini cia rume kwa rume. Na tareke ngwire tutie mathaitha taroti maga kuigwa mugambo wa Ngai magaruruke. Tutie mathaitha taroti ithuĩ ni tuhetwo roho wa mwihitwa. Mwathani arogocwo. Na roho wa mwihitwa uwi no utaukitwo kwina maundu tangihota gutinda ukinogia namo. Mwene kugarura na mwene gucenjia niwe witanaga, niwe thuranaga na niwe wamuranaga. Aria kiugo mugambo ukinyirire andu wa kuigwa igwe wa gucenjia cenjia wa kugaruruka garuruke, wa kwaga kugaruruka atige kugaruruka. Mwathani arogocwo. Mwihitwa uria Ngai ehitite na uria nehita ni tondu wa thi ni muritu. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tukoragwo tũrĩ atuire gũkĩra thĩ ĩyo ya mbere, gũkĩra andũ a hĩndĩ ĩyo ya Musa, tondũ ithuĩ tũrĩ era-ini ya Holy Spirit of God. Twĩ thĩinĩ wa era-ini ya Roho Mũtheru. Na roho ũyũ rĩ nĩ gĩtugĩ, nĩ gĩtugĩ. Nĩ atũtiragĩrĩra, nĩ atũmũrĩkagĩra, nĩ tawa. Nĩ atũtiragĩrĩra, nĩ atũtiragĩrĩra, nĩ atũmũrĩkagĩra, nĩ atũrutaga, nĩ atũthomithagia. Ona to ũguo tu, no atũhithũragĩria hitho ciothe hithe ũthamaki-inĩ wa thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ kwĩhithĩra ehithĩire andũ. Mumena Kristo nĩ kwĩhithĩra ehithĩire kanitha wa Ngai. Nĩ kwĩhithĩra ehithĩire andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Njokere rĩngĩ. Mumena Kristo nĩ kwĩhithĩra ehithĩire andũ a Ngai. Mumena Kristo nĩ kwĩhĩtĩra ehĩtĩire andũ a Ngai. Thugundo cianyu ciothe nĩ ithugundĩtwo na ikarĩka ũthamaki-inĩ wa nduma. Mifango na njĩra iria mekũgerera nĩ mathugundĩte na makarĩkia. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo na gũkararia. To nginya werwo nĩ mũndũ mũthiĩ maruga thikũ ici ũgathiĩ. To nginya werwo nĩ mũndũ mũthiĩ kũna ũgathiĩ. To nginya werwo nĩ mũndũ mwĩkio ũgeka. Angĩkorwo mũtirĩ kiugo-inĩ kia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wa andũ aya metuaga atũmwo nĩ mekwambĩrĩria kũnyarirwo ũmwe. No kũigua rĩiguaga ng'ani athire kũ. Arwarire wiki ĩmwe agĩkua. Maga kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Ng'ani athire kũ. Na nĩguo arĩ na kanitha mũnene. Nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani tondũ nĩ anyaririre kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ othe tũrameta ndungata, no niĩ ndiĩmeta ndungata. Mwathani arogocwo. We mwene kũheana, we ũheanaga roho wa gũkũũrana. He andũ aya roho wa gũkũũrana. He athuri aya na atumia aya roho wa gũkũũrana. Tondũ nĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Na tũmoya tio ona twamaroria tũrakora tio. Tondũ wĩyendi wao wĩ igũrũ mũno, noguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Noguo tiguo Ngai witũ ahana, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tĩ nao arĩa metuaga atũmwo na tio, nĩ wamaroririe ũgĩkora othe nĩ amaheni. Ũgĩkora nĩ amaheni.
Kwaya gukorwo ni gwitua ndiretua ndi mutume na ndiri mutume thiini wa andu aya. Kwaya gukorwo ni gwitua ndiretua ndi munabii wa Ngai na ndiri munabii wa Ngai thiini wa utungata-ini uyu. Kwaya gukorwo ni gwitua ndiretua ndi mutungatiri na ni njui ngoro-ini yakwa biu biu ndiri mutungatiri. Ni mitano ya andu. Ni ndonekire ndi mwega kirugamo ngithurwo ni athuri aitura na athuri a kanitha makiuga uyu tondu ni inithia wega na ni ahoithia wega umuthi ni agirire gutuika ndungata atuhoithagie na atuhoyagire. Bwana asifiwe sana. To gukorwo hau niho ndatuikiire mutumwo na ndiui. Mwathani mwito uyu ni waku uyu witite andu aya naguo. Mwito uyu unjitite naguo ni waku muthamaki wa thamaki. Ndukareke angikorwo niwe utwitite hagio no mwokura. Muraithitu Paulo aruthiriria kiuga andu aya matikura aya matikura no merikafu na indo ni ikura. Uguo indo gutiri hindi ikoragwo ikibario uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kwaya gukorwo nĩ gwĩtua ndĩtuaga mũhoyanĩri. Hihi nĩgetha nyone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ gwĩtua ndĩtuaga wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩgetha ndĩhumbe ishati ya mĩcora mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Kana niwe utumanite Mwathani. Aya Mwathani matikura no gutire kundu turathie na indo citu ari na ari itu kiria ndira tukue ni kiugo kia Ngai no thamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nindira tuyaure mwitio tuyaure ohinga na ni uwi andu aya maetuaga atumwo ri ni makanagia andu gwika maundu maria mega. Ni andu igana mana gukania magakwira ndukaneke undu mwega. Ni andu igana mana kuorota magakwerekera na magakwira ehe ndubatie kuruta indo ta icio thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Kuu ni kuhenio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Aya nao no metanaga magakwira uka o uguo ri. Ngai ni atuiguirire tha. Thikũ ici ono gikorwo wina ritwa inene muno no korwo na atumia ingi kanitha gutire thina. Bata ni ukorwo wina ritwa inene na marutane mega na wiu. Ni ukurutirwo magongona maria mothe urenda. Tondu thikũ ici magongona maria mararutwo ni magongona ma muhuko utari atia. Uthiaga na ngari iriku? Ni uikaine ni cibo wa kwanyu na headman wa kwanyu? Muthuri wa mitaa ni akui? Urutaga mbeca cigana wetwo harambe ndungiaga kurutirwo igongona? Ona gukimenyekaga giki ni githaria. Uyu ni muthuri we ni atunyanite. Uyu ni mutumia we ni atunyanite. Ndungiaga kurutirwo igongona? Bwana asifiwe sana. Tondu narutia magongona ni aria metuaga atumwo na tio. Bwana asifiwe sana. Ona rutia magongona ni aria metuaga anabii na tio. Na bata wao ni mbeca. Na ndungimacinda cira-ini ndukanahuhania nao. Bwana asifiwe sana. Ndukanahuhania nao. Kwatarona ciuririe moragia Yesu Kristo we.
kotarona ciũria moragia mwathani na nĩo nĩmambĩrĩirie nginya kũria nĩmambĩrĩte kũria mũndũ gwĩtwo Johana Mũbatithania, we nĩwe Kristo? Twĩre kana we nĩwe Kristo, kana we nĩwe mũnabii ũmwe warĩa magoka. Bwana asifiwe sana. Johana akĩeheria kĩmera ĩhĩ, ũrĩa ũroka thutha wakwa niĩ ndigaine kũinamĩrĩra ndĩmuohore kana hutie rũrigi rwa kĩratũ gĩake. Bwana asifiwe sana. Uguo Johana akĩnyiha akĩona nginya ndangĩhũrĩra Jesu kĩratũ rangi, ndangĩkorwo Susaina wa Jesu Kristo nĩ tondũ wa ũkaru wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Aya metuaga atũmwo na tio nĩ maikĩtie andũ mwaki-inĩ, ũgĩciria nĩ gũkindĩrwo wakindĩrwo kanitha-inĩ, ũgĩciria nĩ gũkindĩrwo wakindĩrwo tondũ nĩ warathimwo, na tondũ rĩtwa rĩaku nĩ inene na ndũngĩkĩũrio, nawe ũkagwa moko-inĩ ma atũmwo arĩa metuaga atũmwo na tio, ũgekora wagwa moko-inĩ mao, na tondũ ũĩ kũroria maroho ũrĩa ũkoiga kanitha nĩ kanitha na ciothe tũrorete igũrũ. Ĩhĩ, kĩu nĩ ndegaga, ti ciothe ihũrete igũrũ, nĩ kũrĩ cia jehanamu. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩu nĩwakĩmenya kanitha nĩ mĩitĩrĩro, nĩ ya kwanyu mũitĩrĩro, kanitha ti mũitĩrĩro. Nyita kĩu no rũmie. Nĩ kũrĩ iroretie andũ jehanamu. Mwathani arogocwo. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ PM Squared na nĩ mũtumia ndĩĩte mũno, tigai gũcuhĩrĩra, tigai gũcuhĩrĩra, mũrerwo mũtonye thĩinĩ na nĩ ndĩmwĩta rĩmwe oke aine rwĩmbo rũu live na ngita. Bwana asifiwe sana. Tigai gũcuhĩrĩra atĩa? Tigai gũcuhĩrĩra, mũrerwo mũtonye thĩinĩ na. Bwana asifiwe sana. Ti ciothe iraroria andũ kwa Ngai, nyingĩ ona itiratongorio nĩ roho wa Ngai, iratongorio nĩ Roho Mtakatifu, Roho Mtakachote. Bwana asifiwe sana. Ti Roho Mũtheru wa Ngai. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mwarimũ na nĩ mũrutani. Bwana asifiwe sana. Ti ciothe iraroria andũ Jerusalem. Naona mwatonya thĩinĩ nĩ mũgakinya Sayuni. Eni, hau ũguo nĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai witũ atũrathime, na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Na ũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Maheni nĩmo maiyũrĩte kĩgongona-inĩ. Maheni nĩmo maingĩhĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ atũtongorie na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Atĩ nĩ waroririe atũmwo acio ũgĩkora nĩ a maheni me kanitha-inĩ, twĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩratua ndĩmũtũme ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũthomaga maandĩko. Gatagatĩ-inĩ ka Jesu Kristo rĩ, nĩ waikĩirie mwaki.
ona farisai mamukararia ni amaikagiria mwaki. Umuthi ukikararia mutumu uyu gukwira mimi nitakurushia moto. Nitakurushia moto. Todo ngoro yake ti ya gucokaniriria. Bwana asifiwe sana, ni ya kuhuruja na kwenderia andu guoya. Andu nao magakiguoya ho gakihitha ndugaikirio mwaki. Kiria githini waku gitikuheka ni mundu kana daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. We ndukunyitwo ni maroho ma diviners, ndukunyitwo ni maroho mago na araguri na hoi mihianano, na gutire mwaki uguikirio. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa Roho Mutheru ti guikio ikagio, hau niho andu matari mamenya. Ni gukaukaga, haleluya, na niguo wirehaga. Akwira ni uikirie mwaki mwire ni ugwithamba na mai mahehu, tiga kumaka. Leti hinda ria gwitigira andu ari na rithe witu. Titanirushia moto. Sinitaikia kwa bathroom na nioga na maji baridi. Kwani kuna shida? Ni nini baya na wewe? Tiga guoya no tiga kumaka. Wewe murathime na we muohore thiini wa ritwa ria Jesu. Na kiria Ngai witu arathimite ni arathimite. Na Ngai akohonie mutwe thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu. Ati no amenya ni ndiretigire ndakae kunjikiria mwaki tondu ni mutungatiri. Ai, nini baya? Ni atumwaya matire tha na ng'ondu ici. Kiria mekaga matungataga na roho wa kuguoyohia. Na roho wa kwenda kuinamirirwo. Ngai ni atuiguirire tha. Korona tutaukwo ni uria Roho Mutheru wa Ngai okaga. Tau ningi guikiria Roho Mutheru atia. Ni kwamukirwo amukagirwo, ni ugaithagio. Na nduikagirio mundu kana ukagaithirio mundu mwina bara nake. Ni ngwataniro ikoragwo ho. Ririkana arutwo moimire ku nigetha macokanirire Jerusalemu. Na mekuria maririkanagio ni mugate uria marite utuku. Jesu agithie kunyitwo ni thigari na makanga na thinjiri Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Meku ngwataniro-ini makiurania ni raigwa na kuu kwa muthamaki-ini ruta kuhoreire. Kuu ri gukirite ki ni raigwa na kuu ta kwa muthamaki Herode tohoro kinyite ku. Ni raigwa kwa Pilato kuhana atia. Magicira. He ithuĩ tũtiũĩ mwathani witũ no anyitwo roho wa Ngai agĩũka tondũ maragia ũhoro wa wega wa Ngai. Roho wa Ngai kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwatanĩro. Hau wambe ũnyite mũno. Ũtarĩ na ngwatanĩro ndũrĩ roho-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũkĩmenanĩte nawe atĩ nĩ twamenana na Roici Ndamaiyũ atĩ ndamũhũra ndamũikĩria mwaki. Macio nĩ tũgũthoma. Ndũgetikĩre kwenderio guoya. Nĩ aya metuaga atũmwo na tio. Atĩ na wamaroria rĩ ũgĩkora nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Wamaroria ũgĩkora nĩ amaheni. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na Ngai atũhe ũkirĩrĩria. Na tũiyũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ. Tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai mũthenya na ũtukũ. Rĩrĩa kũrĩ mbura, rĩrĩa kũrĩ riũa, rĩrĩa kũrĩ huho, rĩrĩa kũrĩ rũkũngũ, tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ waigua ũiganĩtwo nĩ riri wa Ngai na hinya wa Ngai.
wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Ni ũĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaragia ũguo nĩguo kĩrĩ. Roho wa Ngai ndokire guoko-inĩ kwa mũndũ, okire mũtwe-inĩ wa mũndũ. Na othe nĩ maiguanaga, ũguo gũtirĩ ũtangĩathiomorire thiomi, na haha mũnyite mũno andũ a Ngai. Gũtirĩ ũtangĩathiomorire rũthiomi rwa mũndũ ũcio ũngĩ wĩ mbere yake. Ona arĩa marĩ nja ndirica-inĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kũhoywo kũrahoywo na thiomi, no maiguaga ũcio nĩ Mũgĩkũyũ witũ ũrahoya nĩgetha ũnyite, ũcio nĩ Mũikamba witũ ũrahoya, ũcio nĩ Mũjaruo witũ ũrahoya, ũcio nĩ Mũkalenjini witũ ũrahoya, ũcio nĩ Mũmĩru witũ ũrahoya. Bwana asifiwe sana. Ũcio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ aiguaga, katiko kĩoke Ngai kiugaga, mũndũ akĩaria rũthiomi rwakwa. Na reke ngwĩre andũ nĩ arumani. Andũ nĩ arumani. Tiende mambĩrĩria kũrumana. Makĩambĩrĩria kuuga ona ĩno ĩkĩrĩ mĩrebi. Ĩno nĩ mĩrebi. Aya nĩ andũ arĩu. Aya rĩ, nĩ arĩa matarĩ na muoroto, tondũ matiarĩ na muoroto. Na matiarĩ na agenda gũkorwo me hau nĩ ang'eng'ereki. Nĩ kũrĩ andũ maraigua mwarĩrie wake wao kĩario na makamenya nĩ Ngai ũrambarario, na nĩ kũrĩ ũngĩ woka hau anjia kuga ĩno nĩ mĩrebi ĩno. Gaka akĩrĩkane aya manyuĩte. Aya kĩrĩa athuri arĩa mahũthagĩra mũcinga rũci-inĩ, aya matathiĩte wĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga Roho Mũtheru akĩira thĩinĩ wa Petero akĩrũgama akĩmera, ariũ na arĩ ithe witũ, kagũkũ kwanyu njohi yendagio thaa cigana? Ona kũrĩa gũkĩendagio rĩ, nĩ waigua nao nĩ moĩ gwĩ kũrĩa yendagio marima, njohi ya mĩtũngi ya ndaimono. Ti kũhingũre, nĩ tene mũno, ti kũhingũre. Makĩrikana haiya ĩti itherũ, ona kwĩna kabiũ, kĩrabu kĩhingũragwo thaa 2. Na andũ a kĩrabu rĩrĩa kwagĩire kabiũ makĩnegena, nĩ maiguĩrĩirwo hanini. Ona andũ a kwendia nyama nĩ maiguĩrĩirwo hanini. No kanitha kabiũ yekĩrwo ya thaa 4 nĩ thaa 4, ũrokorwo ũkĩhoya, ũkuoywo igũrũ. Kabiũ ya kũrĩa na kũnyua na ya njohi ĩyo ndĩrĩ thĩna. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, akĩmera ona kũrĩa yendagio rĩ, ti kũhingũre. Kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku, kiugo gĩkĩ wĩnakĩo thĩinĩ waku, nĩ gĩgũgũtoranĩria nduma-inĩ ndumanu, nĩ gĩgũgũtoranĩria, nĩ gĩgũkũrũĩrĩra, nĩ gĩgũkũhotanĩra, tondũ wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Ke twambe tũheo rwĩmbo, na nĩgetha tũcoke tũingĩre hau hangĩ, na Ngai amũrathime. Mondo
thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno kĩmũmbĩra wakĩmũiga endania nĩage na kanyua na kumagie Ngai na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka na kĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio Ngai akĩũria kĩnene mũno mũndũ karĩkĩ atũrĩa ngiaga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga Mundu guoko akamũteithia mũno na kaima thĩna-inĩ akamwakĩra nyũmba akamũthomithia akamũhe gĩa kũrĩa hamwe na gĩa kũnyua no mũndũ ũcio aikara numaga mũndũ ũcio akamũcinũra ma na akamũcambithia ndatuĩria ngarora ngĩyũria na ngoro mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga mena mwendwa wake othe matarĩ kĩndũ mena mathĩna magetha indo hamwe na makagacĩra mena gĩkeno kĩingĩ mũciĩ ũkagĩa cama no mũndũ ũcio aikara na akariganĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte mathĩna manona mũndũ ũcio akahika kana kahikania ndarora ngeyũria mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa nĩ kĩriga ciaranagĩrwo nario narĩa nyina makarerwo hamwe na makagimara Ngai akarathima mũndũ ũmwe wa nyũmba akamũtũgĩria mũno na akamũnenehia agateithia aciari ake na akamaiga wega agathondeka mũciĩ wao gathakara thutha wa ihinda inini agũkĩrĩrwo nĩ arĩa arateithagia na karumwo mũno agathinĩkanagio agacambio mũno agatigwo arĩ wiki atarĩ mũteithia ndarora ngeyũria na ngoro yakwa mũndũ karĩkĩ mũndũ nĩ kĩriga mũndũ nĩ kĩriga mũndũ hakwa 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 nĩ kĩriga
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo kwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo wandeto bareto bainge omundu no guorio wake ngweta mokunoria tondo niwe unyonete kuria ndira kuneketwo urokire orangundura urekiro guorio mwero Jehova urotogera ngweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ngweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Jehova we mokunoria warorire kirinde tokuneketwo ni mehia na waganu moinge muno ogituma morogo agikwa ni mehia maito gitokunoroko baine tithero we mokunoria ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Kiangano oheto ni kigongona kia bari na kia shera tondo we mokunoria ogekunoria Gideonia getweka chabanene akero erera Israeli ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo Lazaro biriraine matuko maingi nginya kinunga aratana ndothe mamuthikire makihuruka mokunoria ririo kire athire biriraine agitana Lazaro akimokunoria kuria ria Ngai ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoige aria makuneketwo wana kunoria ona meshie Ngai bawana kunoria ndoige aria makuneketwo wana kunoria iheo mwanya mwanya baba bawana kunoria ndoige aria makuneketwo mokunoria nowe Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩnyendaga kwĩrorera comment cianyu na no ndĩmũririkanaga mũno na mahoya. Nĩtũmũhoyagĩra mũno
nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai akoragwo amũhete. Ona rĩngĩ nĩ tũmũiguagĩra tha nĩ wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, no rĩu wĩra ũyũ na ithuĩ no nginya tũtigĩre nĩ wakinyanĩra, tondũ ũhereirwo wĩra ũyũ moko-inĩ maitũ. Ũguo Ngai akũrathime mũno. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa nyĩmbo icio cia ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Iheo nĩ ciohagwo na nĩ icokaga ikohorwo. Iheo nĩ ikunĩkagwo na nĩ icokaga igakunorio. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩrora na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkona nĩ ihinda ikinyu rĩa kũgoca Ngai na njĩra ciothe. Ũini ũrĩa ũkũinĩrwo Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ matigwĩtukania tondũ aini manetukania. Ũtungata ũrĩa tũgũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai atũteithie na atũhithe tũtikae gwĩtukania tondũ atungatĩri manetukania. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ ngũkena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa twanyitanĩire na inyuĩ mũthenya wa Friday o ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa itũũra rĩa Kawangware, na nĩ ngenetio nĩ comment cianyu sana sana andũ arĩa aingĩ marĩ mabũrũri ma nanja, na no megũtũmaga comment ona ũmũthĩ, na ngera Ngai nĩ thengiũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nĩ kũrĩ marakomenti makoiga mahoya marĩ mega na marĩ na hinya mũingĩ mũno. Arĩa marĩ wabici nĩ mabiraga presence ya Ngai, arĩa marĩ nyũmba no mabiraga presence ya Ngai, na kũrĩ ũngĩ magũthagwo makobi nĩ athuri makorio kwa gũtũra Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtiagaga, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrambicana nawe agĩkũgiria ũigue kiugo kĩa Ngai, nĩ ũkamenya direct na mũthuri ũyũ wakwa ũyũ nĩ wa ngoma, nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ũngĩkaigua mũtumia ũrakũgiria agakwĩra hinga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, ũkamenya no ũyũ mũtumia wakwa, ũyũ mũtumia wakwa nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ndũgatinde ũkĩũria hoyaga Ngai ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo ngoya kanya gaka na kamweke gaka ga gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu. Nĩ tũnyitĩte riboti nyingĩ mũno na nyingĩ tũtingĩtinda tũgĩcigweta kana tũgĩcithoma, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ maririkanĩtwo nĩ Ngai, andũ nĩ mahonetio nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ megũthiaga igoti-inĩ ũmũthĩ merirwo cira wao wathirĩra hau. Bwana asifiwe sana. Na ngagoca Ngai tu nĩ tondũ wa maũndũ macio, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ngumo na ũgoci nĩ ciake maũndũ-inĩ mothe. Ũcio nĩ maandĩko ahete motorania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ rutire wĩra njĩra cira wao ũrarĩ na mĩaka 17 years, na Ngai witũ nĩ amaririkanĩte. Kwĩ Ngai matu-inĩ na kwĩ Ngai ũhotanaga. Ũcio njĩrĩire atĩrĩrĩ, kamũgũnda kararĩ gathiĩ gothe, no Ngai nĩ amaririkanĩte makaheo mũgũnda ĩka 4. Ona matireciragia mekũheo 4, marendaga o ĩmwe ya gwakĩra nyina na brother ciao gwaka. Rĩu rĩrĩa maronire nĩ 4-rĩ, maranjũragia mekũnjũragia rĩu ici ingĩtuĩke atĩa nacio bishop. Ndamera no cianyu. Ngai tũro mwĩhokeku. So ũguo nĩ hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ngakena na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwerutanĩirie, nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũnyitagĩra na mahoya, na nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkagĩra gũkorwo mũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũtungate hamwe tondũ nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai. Rekei tũtungate hamwe tondũ nĩ kamweke tũhetwo nĩ Ngai, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũtugi. Mwathani arogocwo. Ndũkamakio nĩ mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, ndũkamakio nĩ maruo marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, na ndũkamakio nĩ igeranio iria
uragerio nacio, menya nĩ ũkũhotana. Menya nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai na tũtigũrũmĩrĩra aya metuaga atũmwo na tio, tondũ twamaroria tũkoraga nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arathime athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya manyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa Friday na arĩa makoretwo marĩ ũteithio witũ. Ngai witũ amũririkane na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩo, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Matũrie wega-inĩ waku na ũtũre ũmaririkanĩte. Kiugo gĩaku reke kĩmatongorie na kiugo gĩaku reke kĩmaririkane na kĩmahotanĩre, kĩmeke maũndũ mega, kĩmekĩre hinya. Na nĩtũgĩte na ngoro ya gũkindĩria harĩ we Mwathani, tondũ nĩtuonete nĩ ũreka ũndũ, nĩtuonete nĩ ũrahotana, nĩtuonete nĩ ũrahonania. Ngai nĩ thengio. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na Ngai amũririkane. Ndĩ kũrĩ mũtumia nake werĩtwo momore nyũmba, nĩ akĩria na biti ĩmwe gwake mũhaka-inĩ, na nĩ nyũmba ĩrarĩa mbeca nyingĩ, nĩ nyũmba ĩrarĩa mbeca nyingĩ, burati nene. No Ngai witũ nĩ aratũmire maiguane, tondũ nĩ mahĩtia ma ithimi cia mĩgũnda kana ignorance rĩngĩ ya mabundi, makona tondũ hati hake no tũhũthĩre. Na rĩrĩa mwene agĩũkire athima agĩkora nyũmba ĩyo nĩ yakĩtwo gwake na biti ĩmwe. Na Ngai witũ nĩ arĩtie ũhoro wa mĩhaka mũno, na rĩrĩa maraiguanire mũthuri ũcio aramwĩrire ndigũkũrĩhia ona kĩ, na ndigũkũrĩhia ona nduru, na ndigũkũmomorithia mwaka ũyũ, tondũ harĩ ũndũ ũmwe ndĩramenyire thĩinĩ waku. Ona wĩna mbeca cia gwaka kĩmwako gĩkĩ gĩothe, nĩ wĩiguaga mũgambo wa Ngai na wĩna Ngai thĩinĩ waku. Mũtumia ũcio tondũ nĩ mararĩ maũndũ maritũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mbara cia mĩhaka tiganai nacio, na tiga kwenda kũhatĩka mũndũ. Ngai amũrathime. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtikionane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 10 nginya thinacara. Mũreke nyambe thiĩ ngarĩe gakimai tondũ ndĩ mũhũtu. Good night, bye bye. Nĩguo toga
wandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai.